irete ciothe gutire kindu itigitie. Kiriro kia muingi uria uikaraga hakuhe na nyanjara cia nyamu cia githaka bururi-ini kironeka guthii na mbere kwihiriria o muthenya. Wa ica ikuhi ari muingi wa itura ria Barut gicigo-ini mbunge kia Nakuru West County-ini ya Nakuru aria no gukaya marakaya kurumirira migunda yao kwanangwo ni nugu kuma runyanjara rwa nyamu rwa Lake Nakuru. Ndungituma mwana nduka ni gutunywo kiria agura ni nugu. Atumia tutunyagwo ciondo-ini ukaurwo ikaria na igate kiondo kiu. Muturenda muke mutwire riu twaranirie na inyui tumenye kana ni nugu igugitura guku kana ni ithuĩ tugutura guku. Gitumi migunda ni itu na ni twagurire na riu ciana tutire na gia kuhe na irite ikaria nginya niriaga nginya mboco mbembe nininite riu kindu kiria kinene kiuru guku ni mwaka uyu twina ng'aragu nene muno tondu ura tugwika mbembe ni thiru na niraria nginya waru nginya mirio. Ni tharikira kuringana na muingi uyu ikoretwo ikihanika kwa ihinda iraya. Riu muingi uyu ukiuga gikiro kia nugu undu umwe no camba wacio no wongererekete na namba nene noguo kumatiga magitara hathara nene. Nginya nguku na ningira nyumba ikaria migate na ikaria ngima ciothe ni nyamu njuru muno nugu icio. Riu koguo turoria thirikari ituteithie kwanja fertilizer twagurire mĩri wa mĩgũnda ayo wa mbembe ni mbeca nyingĩ ngiri 3 na saini na kwendelea tukiuga cia kurima na ciate twikite nginya kuhura ndawa na tutire kindu sagwa kwa irite ikaria nginya ifefe ndire ire inginyita nyendie he mwana nginya nie ndina mwana we cukuru na mbembe ungihanda ndirahandaga nigetha ndihire mwana wakwa cukuru koguo ndire ona mwana ngarigo ngumika atia. Riu maikite ihoya kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka rwa KWS kumetika buna kumateithiriria kuhitana na nugu ici makiria niguo guthaitira kumana na ng'aragu nene iria ithiite na mbere kumakurira maitho. Twanathie kwa game mbere-ini tene ni mokaga magacingata no riu ni macirekereirie gutire kindu turiaga thiini wa mugunda. Ndiroria atiriri ithuĩ na ciana citu twiko thirikari tugeretie guthi kuria kwa game tukamera moke mamenye uria tugwika ati magututeithithie kuri irio ni maregete guka thaa ciothe wathi kuu na wamitega ni baba njuru kana miurage ni baba njuru no matirahota gucihingira uria kwagirire. Na riu guku ni turathimitwo na mbura yega mbembe irari njega no riu irite ciothe irari ikaria nginya mabebe ona kindu gia gutiniria ng'ombe gutire ni ininite. Ngirivotara Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya.